Gotipolem favored na umuthe tukiri na miri wa heseh ndungu nigetha tukorwo tugiteretanga no mbere ndaya rekenya benegererie muruna wakwa ambe atugeithie neguo na ngagwa ni thank you muno na tugakunyita ugeni mwirori witoko kwa Movies TV na ro hamwe na Gikeno TV na o hamwe na kwa miri wa heseh ndungu kure YouTube na muthenya wa umuthe mwirori witu miri ti mugeni muno ntukoretwo nake ogwa kahinda no twagikorwo tugikimwetha ni tondu nigikoretwo agigikira nguo ici andu maroria ciaumire ku ni kuriganira ciariganire na oho ni twagikorwo tugikiona the legend mwenyewe nigikorwo agikiaria kure kwa njorua ya kothi na nikio turenda miri akorwo agicokia ciuria imwe iria a Kenya aingi magikoretwo magikiuria no mbere nene areke miri ambia tugeithie. Okay, ndakugeithia mwiroreri witu wa Movies TV na Gikeno TV na hamwe na kuria kwa miri heseh ndungu YouTube ndamugeithia inyothe na wendi wa Ngai na njui mwiri uko na thayo njui andu aingi muno ni mekunitagaga hindi iria muthi akiuma kuria makajuria miri wiko agi makahurira thimo wiko miri na nikuraka na mwaki guko na nie ngukoretwo menyete mbere yanyu tondu ona mutana menya heseh ni guthiaga hurirwo thimo tene nderwo heseh enjira na arorete kameme koguo nie njukirire njoete thimu kahinda kau gothe nginya heseh angigakinya kuria nie nyuma randa ona andu nimekuragia nu uroka ngamandikira ni heseh ndungu enjira nigetha heseh ndungu amenyage atiriri ni ndi arata na arata ni aciaragia nao na nio maheaga riboti riu undu ucio uhanda uguo na ndikire na uru ndina thayo wa Ngai andu aingi maroria uhoro wa nguo ici na nitugukiaria uhoro ucio niho tugukaga miri tutaingirite ha heseh ndungu tutiagitengere muno reke twanjie wanjirire rira twirigana nawe Gikeno miri akorirwo njira ni akwanjia comedy ona ni ndakire surprise gwikorwo miri arakenjia comedy agikirite ta heseh ndungu ndenda wambe utwire riciria riri riumire ku. Okay, ni ndakiririe uguo ngiciria atiriri ingika atia nigetha hote gukorwo ritwa riri ria heseh ndungu rikorwo ri iguru muno makiria na murona ona heseh ndungu riu thaici ndetani ndimucoketie bara ona agirire gukingurira gikombe kiu gia thubu arahoya tondu riri thaici ndurona nginya uguo aretwo kuria njorua nigetha akihane ohoro ni ndumite okire na njira nene na ngimenya ritwa ria heseh ritikurira thi ta mirio yangi ngimenya ni nie ngwaria na ngugeria gwika maundu maria mothe mundu angika na ndithakaga ta heseh ndungu riu kwasa ni hindi gukorwo ngiruria muno tondu ni wona riu kuma kwa njorua mweterere maundu maritu muno ngukorwo ngiaria no nginya thii ngimucokagiria tondu ni nyambiriirie kuma hari ambiriirie thii ngimucokagiria kimwe nginya tukinya hari arikiriria koguo mukorwo mugithakira kuria TikTok, Facebook na kuria YouTube ya miri heseh ndungu ni mugukorwo mukiona uria ngukorwo ngicokia ciuria icio ciothe ikuragio ni andu no makorwo makimenya hihi comedy icio rakorirwo kiambiriria ni ndronire ni muranyitanire na mundu gwitwo Gikarati na no ukorwo gitutariria hau uguo urikoragwo thutha ciothe uracokeria muthuri uria wari muthuri wako ndingikorwo ni wira ucio no to riu ndirathaka ta heseh ndungu ri no nginya njikare raini-ini ya heseh ndungu ni ndingithama raini-ini ya heseh ndungu tondu niyo ndirathakira riu ni ndikuria na ngukorwo ngionania riria ndagititwo kameme uria gwikoretwo kwana uhoro ucio wothe ni ngukorwo tubangite hamwe na producer akwa na aria tugithakaga nao no horo ucio ni gukorwo imwega kuria gukorwo twina Gikarati nake no kumaka makire ta inywe riria anyonire njikirite nguo na akienda kumenya atiriri style ino yo kana mutumio na tutiri twamiona na mundu ungiri arenda gutwira atia ona akienda guthikiriria niki kiu ndirenda gwika niki giatuma ndiriririe gwikira nguo icio no uhoro wa makiria giatumire ndiriririe gwikira nguo icio no maundu o maya macio uraigua ngiaririria uhoro wamo ani twakuonire kuri gwa SNL ugithungutha riu muthuri ucio ni wa rwimbo riu tini ndirakiugira ni nie ngucoka saci yake nigetha ngorwo ngiina nyimbo ciake ni andithia handu ona uhiki-ini ngahoya
o handu hena rwimbo ngagitigira ni ndaina nyimbo ciake ciganona na ngakiheo mucara gukorwo maundu macio njikite ni ngoretwo njiteirwo mawira maingi muno weekend ciothe ni ndikoragwo ndi wira koguo ni njiteirwo mawira maingi muno ni ndikoragwo ngithie no ukore ngika comedy no ukore ngeina tondu ndi ta heseh ndungu ndiri undu itangika na he andu marakoragwo makiuria ukuma rira wanjirie gwikira nguo cihana ta cia heseh ndungu hihi nguo ici ni kugura ni gutigwo ciatigirwo uguo niguo andu marenda gukorwo makimenya. Okay. Ni kuri nguo itigitwo guku cia heseh ndungu imwe cia cio cie guku ciatigirwo ni heseh na ni kuri iria nie ndirakigura tondu gukira imwe itangikinjigana nurakiona mwiri wakwa na wa heseh ukirio munene hanini na ti kunene hoguo ndakiona ona kuraihe ndikire muraihu riu ngakiuga ngakiogura imwe tariu ni wa kugura no he ungi ndirekiraga muiru ni wake ariganirwo ti kuriganirwo ariganirwo tondu muthuri uyu ri no igua thiete thibitari akomari ni akeheirwo time ya guka kugira nguo ndaheirwo riu uhoro ucio wewe arathia coke no guo twaritie nake although heseh ndari guku agithie thibitari ni ambite kuma no riu ri ndakiumite uria muthuri akiumaga akamba kukiherera hanini athie ahuruke kidogo na athie ri athire handu agikombora nyumba na guku ngong'una no kwo ndacokire ngimugira riu hakirio nguo iria gitigite tondu muthuri ndagikuaga nguo ciake ciothe riu nguo icio ticio ni na mirire hari andu maronirwo gikira nguo ici marauga ati miri ndari ariganirwo ni heseh marauga no wendo matirona ati niringi we urenda gwika comedy ya muthemba uyu andu marauga na nokorwo miri ahona ngoro atige kwenda heseh hihi thaici no wendete heseh andu marauga ati ni wendo uratuma wikire u kende mwira tondu inyu muri iritu na mukiritu iritu tunini mutikihana ta nini ndikire mutumia nyina wa twana tuingi gutire kindu kiuru guku thi no ta wendete mundu tarakwenda ugacoka uge sacrifice we mwenyewe ni undu wa mundu ucio utigagwo na kironda kiria gitumaga mundu nginya akinye hindi ya kwinyarara na undu ucio ri ndikuga ni ndu aningire no aningire igutha na riu ri ngiona atiriri ni mwe ni ndiraingirite mitandao ni muno na kio mwamenyire ni kurumana ngiona ingicenjia maundu maya ma kurumana nigetha hihi andu matige gukirakara ni irumiria ndirarumana ri njagireirwo gwika atia njagireirwo ni tondu raini no ya heseh ni ndiraremwo ni kumieherera muno ri njagireirwo gwika atia reke ndihumbe take nyonage o tari heseh o tari we tukirio nake undu uri ungi wendo ri ndendete naguo heseh ni mukiru ni watumire nguthwo ni kiundu kiria itahotire gucoka kukieherera no ngai uria weheragia maundu ri na ithe ndegugithia kieheragia kahora no na heseh ona tatangathite uhoro wa gukorwo ati ni to ni andaire kana ni twatiganire ni hoto gukaga ni hakwa ni mwenyewe ni ona ingiheo heseh ucio arehwo haha na nyongererwo milioni 2 ni heseh ndingimwenda muturire-ini wakwa tondu ndonire ni mundu utari tha ni mundu ungikuraga ni mundu ungikuraga na ihenya muno ungithaka na ni ona akiugaga ati ni andaire wambere ndie ndamuteire na nie ndiratigirwo na ritwa na kiria ndiratigirwo na ritwa na ndiratigwo na mwana riu ni mareke ndindike ritwa na mwana na nyimbo na comedy ciothe ndicitukanagia ciothe tuthiite na riu ri nigwa kahinda ringi ka ni wiki ti thiru triple kuma wanjia gwikira ta heseh kuri andu hihi ucamanitie nao marakwira mere ndubati gukorwo gwikira take ni ucamanitie ringi na negative comments gutiagaga kindu gitagwo challenges gutiagaga challenge no na akiona heseh ucio ona amakite na agetikira guthie kwa njorua ri ni tondu ni arondire maundu ti uria hihi angireciririe hindi ria ndaingiririe mitandao-ini ni ndarumirwo muno na kiu nikio kiari gikeno giake koguo riria ndiraingirire haha njikirite nguo cia heseh ri ndinarumwo ni kuri andu ingi muno so many aria mara ni congratulate makauga mire akinyira hau ni hega mire urere
ndugĩre mwana ki maundu maingi muno riu riria aronire hau arona aca haha ni ndirona ti hega aragitarwo ni atarani aria makimutaraga gugiciria nikio akinyite hau agakinya hindi ya njorua yes na ti uru tondu ona ni ndendaga muthuri uciarie in fact no wanoka haha ngauga ni no nyende muthuri ucio arugame arie na ni ekawega muno ni kwaria tondu aria kiria ki ngoro-ini yake na ni njiraga eroreria maita maingi ngauga heseh ona kiria giatumire njukire ndaugire heseh ni ararega mwana na ni ararega tuthie DNA riu ni ndona wa mbere tha ici ucio muthuri ndingimukinyikithia thi tutari turathie o DNA na turamithie kia hinya kuma riu ri tugithie o DNA kia hinya wauga ati ni gukoretwo kimenya ni akorwo agithi kuregwo njoru ya kothi koguo ni wakorwo kirorera uria maundu makorwo magithie riu ndiwe kana ugitwire kuringana nawe kuringana na uria waigua riria akorwo akiuria kiegi mutumia wa kere wona ta coki uria kwirigireire tondu andu ni magwetereire cai uyu na njira nene okay ohoro wa gucokia ari na mutumia kana ndari na mutumia ohoro ucio ni wangenia muno tondu ndiretagirira uge atiriri ni njangiri ndaigite ni mundu ndaigite na hau no acokia oria kwagiriire ndari nake ngimute so ndari mutumia wake nona ari nake akimute na no iguteo no ugiteo na guteo ndu ihatire thina no ucio ni undu uria ukoragirira andu aingi na tha ici twina macingu matha aingi muno o iguru rigie guteo riu ri ni guteo gutingigia muno kindu kiria kingiangia ni angiuga atiriri tondu ona gathemba ucio meku marauga gatiriri orio ni baby top ari mutumia kana ari muhiki akauga aca ari muhiki koguo ti mutumia no ni ekawega ni approve ohoro ucio uga atiriri ari mutumia akimute koguo undu ucio ri ni atheria kuringana hihi na ciuria nyingi iria ikoragwo na andu na gugiteo ti ohoro tondu oru no Ngai agute uru no Ngai agute no mundu agute mundu gugute hau ti wira ni urimu githi uri ungi mere hindi ria waingirire guku nenda-ini ri ni wanjiraga ni wakoretwo indo ciaku ciuriire muno na he mundu gwitwo heseh nake kuringana na uria ndaigua ri ona akiuga mahinda macio ati akiri hindi omwe akiri nake ri ati onake ni akoretwo atete indo nyingi muno na negwa ndakiri no taithio na tondu we ni munyitagirira miriri hau ungenda kuhacokia atia aya uringi mucokeria kiuria kiu ni aria wega muno tondu andu aingi maugaga heseh ari na indo agiuka kuri nie no muthikiriria no ringi athikiriria andu mendaga kuigua uria marenda ni uga atiriri hari akiaria kameme-ini auga ati nie ni ndakorirwo thinite na ngigwa o rimwe na ngikorwo na stress nginyitwo ni sukari ni undu wa stress kwaga mbia ritwa ni inene no ndire na mbeca na niguo ngoretwo ngira andu ati muthuri ucio ndari onake na ni auga atiriri nginya ni akinyite hindi ya gutahwo na ni ngoretwo ngiaria ohoro ucio ngauga heseh ni ahatahagwo na hindi imwe ngithie gutahwo ngimurihira nyumba nigetha ndagatahwo indo ciake so ona thutha-ini ucio agicoka agitahwo na ngiruta indo ciakwa nyumba nginengera heseh so undu uria wiho ni uyu atiriri ni mwarikia kumenya ati heseh ndari kindu ari nakio auga ni agwite na agathina no tha ici arenda gugiteithio arahuke no hekiuria ngwetagirira orio atiriri tondu ni twaigua gukirwo ni wahotherwo mbia ri watwarire ku tondu riu tha ici arauga wagurirwo thufuri katwarire ku mbeca hindi wakihotheirwo etigwa ngiagiukirire koguo ndanakorwo agicokia kana ndanorio na ndanagicokia ndikiuria gwathie no ni ekugeragia kurira ciuria icio muno no hatikiri na thina na riu miriri heseh no akorwo akiuga atiriri ni akorwo akiurio mere ari mutumia auga we ari mutumia na no ende nginya na kugia atumia atano ndanakorwo na agigukana na akorwo rio kana ni mwari na mwana na mundu gwitwo Mary ni mwari na mwana na mutumia ucio auga ati we ndakwihokete
ndakwihokete ndakwihokete na nikio gitumi gya kwaga kuga kana mwana ni wake ri hau ungiuga ati tondu ni ukaga guku no kauga ni aregire gukorwa gikuhe support ya mwana auga atiriri ndauga ndanauga ndanjihokete auga atiriri ndetikagia no age gwitikia na kwaga gwitikia ndu ni ta ku gukiuga ati ndakijihokete tiguo no njira imwe ya ati ndakijihokete no ni ngwenda gukwira umumbi witu na njire mwiroreri witu haha wa Gikeno TV na kundu gugwitwo Mobis TV na channel ya Mary Heze ndongo YouTube ni ngwenda kumwira ciugo ici Jova Ngai uria uraganaga Jova Ngai uria turanagia muoyo Jova Ngai uria oi maundu mothe nioe ni kuri mwana wa Heze ndinake na ni igongona twarutire na muthuri ucio witagwo Heze nigetha tugie mwana ucio tondu ni twagite mwana na ni muira wa kumenya ati ni igongona twarutire inene muno nigetha tukagia kana kau na ingiuga atiriri ni wega ni tondu wa kwaria uhoro wa mwana ucio no ni ngwenda atiriri Ngai mwene magongona maria marutirwo muthenya ucio ri aume magongona make thutha okorwo mwana ucio ti wa Heze ri aume magongona macio thutha nake mauma thutha aumie Heze thutha kigongona kiu nigetha amenye Ngai uria wamwitikire na njira ya kuigua igongona riake akimuhe mwana uria amuhoyaga ri riu maranirie nake ukiuga horo wa magongona ihi ni magongona ta mariku mwakoretwo mugikiruta nioe no njira mwiroreri tonda kiui ithu ni twagite mwana tugathie thibitari kira thibitari yothe na tugakorwo twagite mwana na njira nene muno na nini ngwenda gukwira ona riu tutari na Heze ndiri ndeciria horo wa muthuri ungi tondu riria Heze andekirie ni ndaiguire ruo ruingi muno ngoro kuringana na guikarania kuria tuikaranirie na Heze na ni ndirigereire ati ni ngahikio ni muthuri ungi tondu ingikora ngicokerera kironda kiria ndageririe kweherera kaba guikara oguo nditurire na thayo ndere ciana ici ndina cio Ngai andeithie riu tondu Ngai no andeithie ona ikari na muthuri na hote guthie na muturire na mbere no igongona riria twarutire thutha wa kwaga mwana ri twarutire igongona ria ng'ondu nigetha muthinjiri atwirire atiriri hau haha ri hakinya hau harabatara magongona nake mwana uria mukuheo ri mukuheo mwana wa kirikaniro koguo kana gaka ri ni kana ga kirikaniro na niyo uguo ati ni kwerirwo mwana uyu ni mwana wa kirikaniro no reke ngwire ndikumaka muno ni ciugo icio cingikorwo cikiario ni Heze tondu mundu mwamure ni Ngai arutagia thina kuma unini-ini wake no uyu wakwa ndeguthinika uyu ndeguthinika thina uria mwana uyu angiathinika ni thinikite ruo ruria rungiario ni mwana uyu ni ndite koguo Ngai areke magongona macio mariririe mwana uyu ndakanarie thina Ngai ahandire muturire wa mwana uyu na atumia atuike kiria Ngai witu amuoroteire agatuika na ndakanareke ciugo cia kanua gaithe ikari iguru ri mwana uyu ciagagie mwana uyu na areke kana gaka geturire na thayo yes na riu ri na ndarie ciugo icio ndina ruo ruingi rwa ngoro tondu Heze ni muira wa maundu macio na Ngai uria wiguaga ruo rwa andu ake aruigue na riu mere tondu ndetonisha gikinya hau ri we ndararega mwana no akorwo ari wake hihi no consider ringi gwikorwo ringi DNA nigetha gwikorwo na support ya mwana ndirenda tuthie ona ndikwenda support yake ona ndikwenda ona ki ona kuwe guthi gwetha DNA to ni ngumurekereria thie the DNA kuria tugutwara mwana nigetha atiga kuheana ciugo icio aragia na ni ngwenda horo ucio gathie gwi public umenyekane kana ni mwana wa Heze ndungu na nigugeria jushini niguhoya aratakwa indo muno nigetha mwana uyu tumutware DNA na tukumutwara na Heze ucio na arega riu ngwamba guthie kuria gwa fida nyambe ndimuthite anyitwo nigetha anyitwo ri
mwana uyu athie DNA nigetha mathie DNA ri nie ndikenda andeithirie mwana uyu tondu Ngai ni amuteithagia no ni ngwenda guture ngumu atiriri kana mwana ucio ni wa heseh nigetha mundu ungi ukanyona na hau bara ri ciugo iria heseh aririe kameme cikuiguikaga ri cigakorwo cie mugaru na maundu maria aririe tondu ndigwiciria muthuri mukuru uguo na mwitikia Ngai uguo aratwira ni mwitikia Ngai agiaria ciugo ta icio mwana muciare ndaregagu niguo na ndio ndo uyu ungi wona na mutumia wa mbere ni etikirite na akauga ni njui ni hari mwana handu na riu heseh akorwa gikiuga uguo na ngwicire kiu nikio gikorwo gigutura muno miri hatire na thina nduyo na githurano ni githuranago no kona mundu ni acinda no akerwo ndegucindite no horo cio gatwikana ni watwika ndiyo ndu ingiuga angikorwo mutumia wake niyo ni tuciarite na murumeri na tiguciara tuguciarite ati andu mekugite ndugu ni kuhikania na ni ahetia muno tondu oneka atagikaraga na mumaraya nyumba tondu angikorwo ndaragitikia mutumia uria menake nyumba ri nie nikio njugaga na ngari ngauga atiriri heseh ndaciaraga tondu angikorwo mwana uyu ti wake ri ni gukiuga ona acie nao nyumba ti yake na kiu ndigatiga kuga uguo atiriri ni kuga acie nao ti acie nake nao arauga ni yake ti yake tondu mangikorwo mari yake atia angikorwo nginya ucio mutumia ucio maikaraga nake nyumba magaciara ciana icio ni ciake no uyu maraikara nake nyumba ici mwana uyu ti wake ni kuga ti yake koguo ni eyuwe ndaciaraga ona icio no gugiciarirwo aciarirwo woga ukiria ungienda muno ni mwana amenyeke ni wa heseh ndungu ndukwenda guteithiririe na kindu kana uhoro wa kurera mwana ura plan atia uhoro wa hihi no uhoro wa comedy hari wiro rikoragwo kiruta icio nyimbo ciake nicio ndeinaga icio ndaina ri nicio ndithukumaga nacio ngarera mwana ni aria gukinyira ni tondu wa gwikira take agakuria hihi niki ureka u ni ura tondu andengi maraugaga ati ni urakorwo kimucambithia aragicambithio naki katari wewe cambithirie tene ni wewe cambithirie tene no heseh ndungu ena urimui nginya mwana arauga heseh ndungu ena urimu Ngai wabu ateke ena ke heseh ngungu ena ke yes heseh ndungu wina urimu ni weru uguo ni mwana waku Witha heseh ndungu auga heseh ndungu wina urimu tabaka mwana agikwira wina urimu muthuri uyu na ndungiconoka tanjira nginya kana gatiwe kwaria karauga na hatire mundu gukereta kauga ni heseh ngungu ena urimu wina urimu gikeno ugukoretwo uri miri atete ndo gumuretia ukoragwo gitwira atiriri niki urabanga hihi mawira nigetha gukorwo kirera kana turona no kanini no kuina comedy hatiri undu ungi ngukorwo ngika hanza na mawira macio ndiragitirwo ndui no gukirihwo mbeca ni uguo no guo tu ngukorwo ngika meri tukirikireria ri hari na kiure ngwenda gukuria ni tuigwa heseh kiuga hari mundu eyumiritie na akaja kwita heseh ndungu junior na uga atirito reke ni rihuthagirwo uru riu tawe ri tondu ne ikora kiuga ni mwagitiganire nake ri ndi kana ni ugufeel ringi bata wa guthii na mbere na kuhuthira ritwa riake ni nguhuthira ngiri na mwana wake ucio araruga akirio mwana wake ni ngurihuthira tondu nake ni ahuthirire miaka 8 ngurihuthira ndirihuthire miaka 8 ingigathira angikorwo Ngai ndagakorwo andeithĩtie ũndũ ũngĩ ni ngamenya ũrĩa ngwĩka no miaka 8 ĩrĩa ahuthirire ni nguhuthira ritwa riake na njĩra o ciothe uguo niguo maundu makihana mwiroreri ndiye kana miri wa heseh hari na kindu angenda kuongerera akira mwiroreri nigetha tukorwo tukirikiriria okay no nyende ukiaria ri no nyende ringi ukiaria heseh ndungu toko ringi no ikora gikihitukira interview no before turikitie okay
ni heseh ndungu ingimwariria ndimwire atiriri heseh ndungu ni ati ni kuri magongona twarutite nigetha tugie mwana uyu na wi muira ati ni twaciarire mwana nawe mwana uria witagwo gatari ta thoguo wauga witagwo heseh ndungu wa gatari na mwana uria ndinake etagwo gatari na ni wi wega biu ni ndirakwira uke underere mwana ati niguo rathi kiratuma uge ati ndui kana ni waku kana tu waku na kwaga kumenya gwaku kana kurigwo gwaku kuu gutingikorwo gukingia tondu ona kuma riria wagitigire mwana uyu ni ariaga ni anyuaga na muturire wake ni ugathie na mbere no wimenyerere gukarega kirathimo kiria gigahonokia muturire waku no korwo mwana ucio urarega ni Yusufu uria watwarirwo Misiri na niwe wahonokirie mbari ya Isiraeli ohoro waku mokombo-ini Jakubu agithie gwetha mundu gwitwo Yusufu magite gia kuria menyerera ndukanathi gwetha mwana uyu wagite gia kuria na wimenyerere kirumi kia Ngai no ture witigirite kigongona kia Ngai we yes na before turekereirie ri reke nguri kiuria giki heseh auga ati ungikona muthuri agikinya ni gute mutumia triple M ati ni hakoragwo na reason nyingi muno na kwi mundu ringi waigua auga he mirika yake hanaga atia na we utwiraga hindire heseh athire thibitari hau niho maumanirwo ringi hari undu ngimire ukionaga ringi wagikire uria wagituma heseh ndungu auge ati ungikona muthuri agikinya ni gugite mutumia na mutumia ari wake no nginya ati haikoro hari maundu ringi wagikaga ati mataki mukenirie ni ngome nacio tondu riri ona ucio wake ri no amutete nauma gwakwa ri ndacokire gwake athire gukombora nyumba na guku kundu gugwitwo Ngongu koguo ona ucio wake ri na ithie twakimutete na gigicoka moko-ini make koguo ri ni ndiri undu ingiuga o uria andu mangienda kunyita horo ucio kana uria mangienda kuoerera no horo wa ma ni njugaga ati Karangu Githaiga Hosea nio matumire tugatigana na muthuri ucio yes uguo niguo horo uria wi wama tondu nie tutiari uthu nake twari uthu nake akindiga agithi guikara na guku arwara ni ndari wa mbere gutumanirwo thie ngagira muthuri ucio nigetha ndimutware thibitari na ndiagithia kumutwara thibitari tondu tukiuma thina nake ni uge riu maundu maya macokete guku tondu he mundu aratumite akamwira angikinya miri no etikire kuithindro maundu macio mothe aritie ri no njitikire tuikaranie nake na ningiuga atiriri ndigwitikira tondu maundu macio mothe njaritie ni mama na ndingitikira kwihura yeah na niho ngwenda gukuria riu tondu heseh nionekania acokereria no wende gukorwo ringi mukiaraniria kana we waigua ati riu riria wona heseh ndungu ni acokereria tondu ni ukoretwo kiri gwa kahinda na heseh ndungu ndacokie no riu ni acokereria we ringi waigua ati riria wakimuna ni acokereria wini-ini wake tondu ni agikorwo akiuga nginya ni kuruta rwimbo rweru muthenya wa Monday no wende mukorwo mugikiaraniria okay riu ri undu uria wiho Monday ni akaruta rwimbo Monday ni araruta rwimbo okay ndinaigua hau ni sawa njui riu arekirire Monday ni arekirire rwimbo rweru ni ararekereirie rwimbo rweru no riu ucio hatiri na thina ni heseh ndungu ri ni ndirendaga undu tungiikara thi twaranirie nake no ni riu haria ndakinya ri ni ndingiaraniria nake ni no njaririe nake borithi ni no njaranirie nake borithi-ini mwenda kumutwara mwena uria na ndi mwena uyu hau ni ongete mwana ndungite muthu thondeke thayo asa ndenda tukinyanie hau gutigira ni twakinyania borithi yeah tondu wa mwana kana ni tondu wa mwana tondu ni ngwenda DNA na riu tondu na gicoke kuma riu rucio ni ngwetha mawakiri ma ciana ngwetha mawakiri ma ciana ni ngugeria Jushini uria nguona mawakiri ma ciana nigetha tutindike uhoro ucio tondu no nginya twethe kihoto gia ciana yeah na riu tondu ni gicokereria ri irira muri gicemanagia gukukeria riu ucio tire na thina nduyona riria ngoragwo guku no tugicemania nake kana twage gucemania na ni ndigua thina ni ndikoragwo na thina nake na rumire ndenda wariria andu aku ukimera mundu rakenda gwikuhe wira angikorwo gikeno nduri na kiuria kingi ntugwitikira miri akorwo agirira andu aria marenda kumuhe wira uria marekimukinyagira okay mundu ungienda kuhe wira
niere mere ni niucio ugithi kuria YouTube yakwa ni gukorwo na namba yakwa njikirite ku TikTok Facebook koguo othe ni ukungorerera na moingira kuria ni mugagitiga mwa subscribe nigetha tukihota kurera kana gaka na tuhote gutwarithia muturire na mbere riu ni namba yakwa ya iria ungikinyira nayo ni 0722 854429 0722 854429 na ni ngwihoka ni mukumipini hau ni undu wa mundu ungienda kunginyira yes na andu magikorwo magikinyira mundu gwitwo Miri wa Heseh ni mundu uretuma muno at least kana gagikorwo gakikura na Miri nitukwendete we wish you all the best turikoragwo haha uguo tugugu promote we one way or the other na mwana ni agugikura uyu ni gukura oya gukura oro riu ni arafu ona he mundu tukorwo ni wakiri uga ni urethana na wakiri kuma rucio onake no akorwo kwina mundu hau no akorwo ni wakiri wa ciana no ndimwende muno nigetha tuhote kudiru no horo no ni ndi wakiri wiho murata wakwa muno ni ngumuhurira thimo nigetha tuonane nake rucio uhoro ucio nigetha tuuthondeke riu tukirikiriria hihi undu uyu woka ni tondu Heseh ni auga uguo kana ni urabangite kana angiuga ni etikira mwana ni ungiathira na ndui ni aturite ugite ona kiria giatumire nyumire ndaugire atiriri Heseh ukatwike DNA na riu ri tondu ndeciragia hihi ni aninire uhoro ucio na to ni aururumurari tutindiru naguo tha ici ana gwicira gutire kiuria kingi no Miri no we no wende gukinya kuria kwa njuru ya kothi ngeki atia tukurikiria hau mwiroreri witu tumana Miri wa Heseh Ndung'u na ni njui onake ni gukorwo agikiaria kuria mitambo-ini yake ya TikTok Facebook koguo mugikorwo mugietereire kuria kwa Miri wa Heseh Ndung'u hwaini auga ni gukorwo agikiaranira na mafans make na nguthaithaga wakirikagie kuona video citu uga subscribe na ugatutikira comment guku ni kwa Movies TV na nijitagwo Mumbi wa Shira thank you muno nani ngagitwa Tipolem Favored kuma wa Ikeno TV na tugacokia ngatho na tukwiraga kaingi twaragirie ihau uguo ha comment section ugatwira haria tureka wega na haria tureka uru nigetha tugitwarane hamwe bye bye ngai wa moyo murathime amen koguo ni wanjira wega na wanjira ni witikiritio wina atumia eri ni ndina atumia eri for tha ici ndina mutumia umwe for now hau gabere muturiri-ini waku ni wanjira gukorwo na mutumia ungi ona riu ndi gathuri uguo ekenjurie kiuria tondu watucokia he Isaia na watutwara wega by the way kuringana na uria ngwendaga kuga ri ndikwendaga tukuye undu uyu tari undu munene ati mundu ni mukristiano gukorwo na atumia ri ati rutari ngero nene muno agerete toria kristiano makuaga fana bora kindu kiria kia bata ni kumenya Ngai na gutua undu ucio kuiga wira-ini ria agirire yani getha undu ucio gakorwo ni mwega na ni mwitikiriku ukioneka ti waganu ureka ni atumia winao aku koguo wanakorwo wina atumia eri no riu wauga wina mutumia umwe ndira tutonyereirio tondani hari wenda kundonyia ndiragutonyia tondu ndiragutonyia handu ndari nake ngimute okorwo niguo nakenda kuigua ngimute nake mutumia agiteo ri ndwenda gigiteo ati ni uria auma muthingu kana auma mwega urio mathina na tari muthuri tani ri ngikinya gute mutumia ri to nginya hakorwo tondu ni ndikire nganga mbute ndikire mwana we ndikire mwana ati tiwe karangu ati riu na gathenge gaga kangi riu ri ndire koguo na gitumi ungiona muthuri tani agitiga mutumia kana agite mutumia mugite mwana nake hena itumi nyingi muno iria maundu macio ni mandirakora ndirenda tumari reke moimenene Mangai uyu ni ekunjitikia uyu ndagathaka nongi ni ekunjitikia uyu nima okorwo ni gukua tugukua nake ni ngumuhe stress eroro gwa keuria ari wake aciaritwo muthenya uriku akatigirira ni aruma muthenya ucio aciarirwo Joshua Mumbi, Jerigaya, Rukebere.